Theophilus TV, Murata wa Ngai. Johana inya mirongo iri na ithatu hinda ni ikinyu riria Jehova Ngai aracaria aria mari muhoyaga nama na roho. Nikio nie wa Ngui wa Kahwai tunyitanagira tabarira-ini ya ndia-ini ndiku cia guthathaiya Ngai, tukamuthathaiya na nyimbo cia guthathaiya kiugo kia Ngai na roho, tugathoma maingi megie guthathaiya nama na roho. Kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday ciehanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya. Thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gatho muno mwiroreri witu wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, uyu thiite na mbere na kunyitanira hamwe na ithwe rucine romuthi gikihandite thaa 4 orona ndagika 1 tu. Ni tariki 3 mweri naguo ni wetano, turi thiini wa mweri ni mweru mwaka wa 2022. tugacokeria Ngai gatho muno uyu watwarura rucine romuthi, ngakugeithia ngeithicia mwathani witu Jesu Kristo mwathani arogocwo. Ukiri mwega rucine romuthi, ngwihoka ni wa kinyamukiria na wakiuga rogo goshwo muno muru wa Ngai na wakenya mukire wake njira. Ukiri mwega rucine rwa umuthi, oronani ndire na uru njitagwo wa Ngui wa Kahwai, ndina thayo wa Ngai nginya rucine rwa umuthi makiria ni ndakinya nigetha tukorwo tukinyitanira thiini wa tabarira ya ndia-ini ndiku cia guthathaiya Ngai. Gikorwo ni muthenya waku wa mbere gukorwo wi tuned thiini wa Theophilus TV, either mwena wa screen-ini yaku ona kana mwena uria wa YouTube ona kana Facebook, ni kuo mienere ya nenda-ini. Karibu sana nigetha tukorwo tugithathaiya hamwe tabarira ino ya ndia-ini ndiku cia guthathaiya Ngai igukinyagira kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday wona cia kihanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya. Tugakorwo turekereirie tabarira ya kigongona kia uthingu na utheru iria ikoragwo igiterefithio ni Reverend Rachel wa Kuria. Ni ngatho nyothe munyitanagira hamwe na ithwe na ya kihanda thaa 10 cia utuku nginya thinacara cia rucine. Tukoragwo tukihingurirwo show citu kana tabarira citu ni Bishop John Gethire thiini wa tabarira ya mahoya ma rucine. Ngatho kuri we unyitanagira hamwe na ithwe na karibu sana. Ikorwo ni muthenya waku wa mbere ona ugikorwo thiaga na mbere na kunyitanira hamwe na ithwe thiini wa tabarira-ini citu ciothe orona thiini wa awanyimbo ciria ciothe koragwo kiamukira thiini wa television ino. Ni ngatho na asante sana na karibu sana thiini wa tabarira ya ndia-ini ndiku cia guthathaiya Ngai nigetha tukorwo tugithathaiya Ngai. Ni tondu gitina giki kia mbere tugukorwo tukihoya, tukorwo tukigira thiini wa prayer of faith, twitikanirie hamwe twire Ngai mabataro maitu na makiria above all tumucokerie ngatho na tumuthathaiye ni tondu we ni Ngai. Kihanda gikereka gia keri ni thaa 4:30 tugukorwo tugithoma tukirutana maingi megie guthathaiya na roho. Kihanda thaa 5 ni tukorwo tukinyitanira thiini wa ihoya ria guthathaiya Ngai, roho tumuthathaiya na njira ya nyimbo cia guthathaiya Ngai. Na kihanda thaa 5:30 angikorwo ngigutambura we mwiroreri wakwa we urakorwo kinyitanira nani rucine rwa umuthi na ngakorwo ngithoma comment yaku. Kiugo reke twaranirie kuhitukira mutambo witu wa Facebook, twaranageria kuhitukira mutambo witu wa Facebook na niguo Theophilus TV Stroke Church kure guthio rakinyamukira uri atukirira ikana tabarira ino ikiri live mwena uria wa Facebook account ni Theophilus TV Stroke Church. Ririkana gutiga comment ndumiriri guhe oro mwena ucio na kana woni waku. Oroho no waranirie na nikuhitukira mutambo witu wa YouTube account ni Theophilus TV tondu we are streaming live thiini wa show ino account ni ya Theophilus TV mwena wa YouTube. Yo thiini wa bururi wa Kenya kana nanja wa bururi wa Kenya
no tuko wa kunyamukira kuhitukira mitambo itu ya nenda-ini. Ni ngatho inyuothe mwana nyitanira na ithuĩ na mũthiĩte na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ndĩna thayũ wa Ngai na ngĩoka na wĩna thayũ wa Ngai wĩna gĩtũmi gĩa kũarahũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũthathaie Ngai tũrĩ hamwe nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku mahinda marĩ mothe. We ndacenjagia na imera kana na atmosphere, akoragwo arĩ Ngai mahinda marĩ mothe. Na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ rũcinĩ ngũririkanagio nawe okorwo gũtirĩ kũragera thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ waku, thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku kana thĩinĩ wa wĩra-inĩ waku, nĩ gũkwagĩra nĩ tondũ nĩ tondũ ũrĩ na Ngai. You have who is above every situation ĩrĩa ũroneka ĩra overcome kana any situation ũroneka gũkũhota. Ũrĩ na Ngai ũrĩa ũkũhotanagĩra na ũrĩ na gĩtũmi gĩa kwarahũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ atũmũthathaie kũrĩ hamwe. Icigo nyingĩ cia bũrũri-inĩ witũ wa Kenya gũkĩrĩ na heho, ona mĩena ĩno ngĩrĩ heho noyo nyingĩ, no ĩndĩ tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ atũhe mĩhũmũ ya kũruta na gũcokia na above meciria mega kũmenya atĩ no Ngai ũrathamaka ũrĩ o gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩtĩkanĩrie twĩtĩkie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũndũ nĩ macenjagia, twĩtĩkie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Arĩa arwaru nĩ mahonaga, twĩtĩkie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Arĩa mena maithori Ngai nĩ amegiragia na akatũhe comfort na akatũhe na agatuhe gĩkeno. Above all tukorwo roho tukĩmũria tuĩke wa gũterevithania hamwe na ithuĩ nginya rĩrĩa tũrĩkĩrĩria show ĩno. Reke tuinamie mothiũ maitũ kũrĩa guothe ũranyamũkĩra ũrĩ, roho ũngĩhota kũhinga maitho, roho we wĩ njĩra-inĩ maybe barabara-inĩ kana wĩra-inĩ waku oro mũthenya, nĩ ihinda rĩa gwĩtĩkia na na ngoro yaku, nĩ tondũ tũrathathaia Ngai mũtũra muoyo, o we ũtũraga rĩu orona tene na tene, ũrĩa ũtũthamakagĩra mĩtũrĩre ĩno itũ. Alright, reke tũkĩhoe. Jehova Ngai ndagucokeria ngatho, ni ndagũtĩa na ni ndagũkumia muno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, o we watorahũra kĩroko kĩa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ we Ngai mũtugi, nĩ tondũ nĩ we Ngai mwega, nĩ tondũ nĩ we Ngai ũirwo nĩ hinya na ũhoti wothe gatũrũme karĩ rĩrĩ. Nĩ thengiũ Ngai kuona nĩ twakinyanĩra mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ mũthenya wa Tuesday, arĩ cihandĩte thaa ici thaa 4 Ngai, nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya DNA ndiku cia gũgũthathaia Ngai mũtũra muoyo. We nĩwe watũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ mathaa maya mweri-inĩ ũyũ, no we Ngai ũtũkinyanĩirie, nĩ tondũ Ngai nĩ wa ũĩ no gũtũnengereria watũnengereria. Reke tũwamũkĩre na gĩtĩo, reke tũwamũkĩre na ngatho, nĩ tondũ Ngai nĩ ũtũĩ na nĩ ũmenyete mĩtũrĩre itũ Ngai. Reke tũtigaikare oro ũguo tũrĩ ta andũ matarĩ na ũmenyo kana tũrĩ ta andũ matarĩ ũũgĩ. Ngai nĩ tũmenyete nĩwe watũnengereria mũthenya ũyũ, watũkinyanĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, watũkinyanĩria mathaa maya, watũhe mĩhũmũ ya kũruta na gũcokia. Ngagũcokeria ngatho na ngagũtĩa Ngai, above all ngagũtambũra nĩ tondũ nĩ we Ngai watũkinyanĩria tũrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, magũrũ maitũ mehanda, mahĩndĩ maitũ ma mwĩrĩ mehanda, oroho na kila kitu kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ witũ Jehova Ngai akĩrĩ na hinya na twagĩa na ũgũri wa kũmenya it is you Jehovah God, because were it not for you, tigare we Ngai mũtũra muoyo, tũtingĩgĩtigara thona kamwe, ona tũtingĩgĩkorwo tũkĩrĩ muoyo. No ĩndĩ nĩ tondũ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ũkoretwo tũrorete, ũtũmenyereire Ngai, nĩ twagũtĩa, ũkinyithũkĩtie na ithuĩ ikinya gwa ikinya, ũgatambũrũkania na ithuĩ itambũrũka gwa itambũrũka, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai. Amũkĩra ũgooci wothe ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, nĩ tondũ we ũrĩ wiki, no we ũrĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Acio othe marakũinamĩrĩra makiugaga gũthera nĩ wega tũrũmĩka Ngai. Ndagũtĩa Ngai mũtũra muoyo, o we wĩikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, o we wĩikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũtheru, nĩ tondũ nĩ we Ngai mũtũra muoyo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ watũgomania oro rĩngĩ, ti ũndũ wa kawaida, no nĩ ndĩ nĩ gwatha ciaku na ũtugi waku. Reke rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuoya kuoherwo mehia maitũ, meciria maitũ na ciĩko citũ cia mawĩko ma moko maitũ, oro na magũrũ maitũ nĩ mathiĩte kũndũ gũtangĩkũgocithia, tũnua twitũ nĩ twarĩtie ciugo citangĩgũteithia, either tũkĩmenyaga kana tũtekũmenya Ngai mũtũra muoyo. Na nĩkĩo tũhoya thakame ya Jesũ Kristo hĩndĩ ĩno ĩraruta wĩra, oro hĩndĩ ĩno ĩrĩ njigũ gatũrũme ka ũthingu, nĩyo twarĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tuĩka wa gũtũtheria Ngai. Theria tũnua twitũ, moko maitũ, oro na magũrũ maitũ Ngai, ona mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩgetha tũkũgocithie na tũgũteithie na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ witũ, nĩ tondũ nĩ watũmbire na ithuĩ tũrĩ aku. Gatũrũme thakame ya Jesũ Kristo ĩrĩ na hinya, nĩkĩo twahoya Ngai tũtherie ciugo citũ, na nĩgetha Ngai kanua karĩa karatũgũrutĩra ciugo cia gũgũthathaya
gatikarute ciugo cia urathoni, gatikarute ciugo ciraturithia andu aria angi, gaturume kuria twana turithania, tuika wa kuororoia ngoro cia andu aku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, ni tondu ni tuherete rucini rwa muthi, gaturume niwe turaherera, gaturume niwe turakurio tutherie, ni tondu tutingihota tutari nawe, tutingihota Ngai utangituthamakira, tondu twitu utangithamakira rurimi rwitu Ngai tutingihota, gaturume tutherie rucini rwa muthi, gaturume tunaomba kutakaswa ili maneno itakapotoka kwa kinywa chetu mfalume ni ya kutukukuza na ni ya kukuabudu, kwa maana wewe ni Mungu. Rucini rwa muthi ni twagukumia, rucini rwa muthi ni twakwenda, ni tondu ni watwendire mbere, ni tondu ni waturumbuirie mbere, ni tondu ni watuthurire mbere, turi yaku, turi ciana cia ruru rwaku Ngai, ni utucagurite turi yaku, ni utwitite turi ruru rwa Jakubu. Jakubu ni kuga kugiginyana ni tondu ni Israeli, ni tondu aria Ngai withurire no nginya magiginyane na nigetha matoranie, no nginya magiginyane na nigetha tutorie uria wothe Jehova Ngai utwirite, whatever God have commanded us to live above Father, uria wothe Ngai utwirite tuikare, no nginya tugiginyane na nigetha tuikare no thingu, nigetha tuikare no uhoro uria wama, nigetha tuguteithie, nigetha tukugocithie, ni tondu we uri Ngai. Rucini rwa muthi uri muthamaki, twikire hinya na uhoti Ngai wa guthi na mbere na guguthingata, ni tondu twiririirie gukumenya makiria, nigetha tuguthathaie tori ungikenio ni ithue, no ti uria tungigwa ni twagukenia, ni tondu we uri Ngai. Oya ithenya riaku rucini rwa muthi, owe watwihokira mathaa maya meri Ngai, gutiri undu ungi tungika wa bata Ngai, gutiri cia mundu ungi tungiaria cia bata no ta ciaku we wiki Ngai, ni tondu we niwe mutura muoyo, ni tondu we niwe Ngai uria wama. Orokorwo andu aku makumenya we niwe uhoro uria wama, ngoro ciao cingigwatira thayo, ni tondu thayo nduonekaga kundu kungi orotuga kuma kuri we, because you are the Prince of Peace, ni tondu niwe Ngai uria wama. Ni ndagutia ndakugoca rucini rwa muthi, oya ithenya riaku gaturumika uthingu, thamaka thiini wa tabarira-ini ino, thamaka thiini wa kigongona-ini giki, ni tondu giki ni kigongona giaku Ngai kiria wiyambarariirie, ni tondu we uri wama. Kigongona giki giaku gaturume ndwanareka mai mahwe, ndwanareka kiage gutheruka, githima kia muoyo, ni tondu we wi Ngai wi muoyo na wi Ngai uturaga. Thank you tondu ndwanareka twage kiugo gia kuhunjia thiini wa kigongona-ini giki, ndwanareka wa bishop, ndwanareka na wa reverend, ndwanareka uria wothe wanarugama gikaro-ini giki age ciugo cia guguteithia, ciugo cia gukugoca, ni tondu we uri Ngai. Tugagucokeria ngatho na tugagutia tondu uri wama, o we wakinyanirie riciria riri riega thiini wa our bishop and our reverend Abba Father, and the Theophilus came to be born Abba Father, ni undu wa gukorwo Jehova Ngai tukihunjia kiugo giaku gikorwo gigikinyira nduriri ciothe ona mabururi ma kuraya. We uri Ngai muthamaki na we Ngai munene, thamaka ni tondu ni we Ngai, tutingihota tutari nawe, tungikorwo na kamera njega, tukorwo na horo mwega wothe wa gu transform information Abba Father, all good transmissions Abba Father, indi tutari na kiugo giaku Ngai tutingihota, tutingikinyaniria. Thamaka ni tondu we uri wama, we niwe Ngai witu, you are our center focus, you are our ever content, because you are God. Tukwenda kwaria ciaku ni tondu we uri wama, na ni tondu we Ngai mwega, na ni Ngai we Ngai we hinya. Thank you ni undu wario the waneta makuru magitune in thini wa Theophilus TV on Facebook, on YouTube Ngai, makuru makinyitanira hamwe na ithwe mamukire kiugo giaku, agini matunaga in ngoro ciao cinamite makaina muka ni undu tu wa kiugo giaku. Ndate ya kiugo giaku ni tondu ni kiama. Rucini rwa muthi ni kuri aria mohetwo, rucini rwa muthi ni kuri aria rwaru, rucini rwa muthi ni kuri marina maithori, rucini rwa muthi ni kuri marina kieha, rucini rwa muthi ni kuri aria marona kama kinyete muthia, rucini rwa muthi ni kuri agiona marenda gukua ngoro, they want to give up Abba Father, ni undu wa maundu macemanitie nao. No twaria kiugo giaku Ngai kiruthamakira umwe wao, kiugo giaku kiri hinya, gutiri kundu gitangi penetrate thiini wa miri-ini itu, kiri yohonio. Twahoya kiugo giaku githamake aria maraigua gukua ngoro, twahoya koina murwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo
ni tondu ni uri hinya na ni uri hoti gutiri undu ungikurema ina muranguro icio cinamite nigetha tuhote guguthathaiya na mana roho ni tondu uri Ngai mwega na wi Ngai mwihokeku thamaka ni tondu uri mwega thamaka ni tondu we wiki ni we Ngai ni thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndahoya na ndagucokeria ngatho amen and amen and amen. Saitani ni edete ya kugarura kalodo omereria iboni tewano sena senjita ne mwaine todo kwena de na monene otomereria ne kalodo kombo daita bo enama o boderu na vedani negetha bara yokira muhotanire ciana cianyu umireria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene gutomiririo ni ngoro huthu. Tondu wa miro iyo ire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ kũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ kũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkĩria kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ tũkĩgocaga gatũrũme kũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ kũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Waingĩra itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu
Ngai akiuga nĩakũnũa itũũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Ngai akĩĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Sodomu na Gomora, Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare.
ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okinya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Onyokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoyaga yake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka nĩngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. kwĩhokeka kĩarĩirwo ndũmĩrĩri Ngai ikũmi
nĩ ta gacinga karĩ na mwaki na korĩ gacinaga thĩ yothe gathira gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana mũndũ ũrĩhotaga kuoha rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV murata wa Ngai utomukagira thiini wa signal ya panga thiini wa screen yaku ni ngatho biothite na mbere na kunyitanira mwe na ithwe atugite na mbere gukumenyithia oro gatano ka mbere ka oro mweri nitugiega na ngwataniro ya mahoya turi kanitha wa Theophilus Church tugakorwo tugicemania kuri itũra-inĩ ria Kawangware 46 oro hari Sokoni stage thiini wa building ine etagwo Tumaini Plaza na gatano ka mbere ka oro mweri na githiti gaka gakiri muthenya wa ucio ni Wednesday, Thursday, Friday thithi muthenya yani the day after Thursday ni Friday niguo tugakorwo tugicemania itũra-inĩ ria Kawangware 46 thiini wa building ine etagwo Tumaini Plaza nitumunyitĩtie ũgeni muno inyuothe muri ashirika Theophilus muri eroreria Theophilus TV onori mundu o wothe Mukristiano muhonoku no tari muhonoku karibu sana thiini wa mahoya-inĩ maitu ma oro mweri mahoya mama makoragwo magitongorio ni muthĩnjĩri munene wa kanitha wa Theophilus Church niwe Bishop John Githire bari hamwe na Reverend Rachel Wakuria. Karibuni sana ni hinda aturi gikereka-inĩ gĩa kerĩ ni hinda ria guthoma kiugo kia Ngai ndoro tukorwo tukiruta maingi megie guthathaya tuguthi na mbere na kuona atiriri God is sovereign kana Ngai ari na hinya no hoti na wathani wa gwatha kiria giothe kiri muhuro wa riũa na kiugo giki ni gitumi kiiganu gia kumuthathaya ni tondu niwe mwathani ni tondu niwe wathanaga being sovereign kana kuga gukorwo Ngai niwe sovereign gukorwo ari na supreme power ni kuga ati niwe mwathani niwe wathanaga ki muhuro-ini uyu wa ni ngatho ni ariothe manyitanire na ni rucine rwa mothe Jose Mashira niguo agitagwo asanti sana kitu wanjiga kiona mwitund muno Jane Kafura asanteni sana John Mwaniki ni ngatho nyothe munyitanire hamwe na ni rucine rwa mothe Monica asanti sana nigetha tuigire ihinda-inĩ ria kuigwa kiugo kia Ngai karibuni sana giko ni ihinda ria kuria mbere kana ni muthenya waku wa mbere gukorwo kinyitanira hamwe nanie tafarira tumitaga dia-inĩ ndiku cia guthathaya Ngai ere gukinyagira kumbĩrĩria muthenya wa Monday nginya Friday wana cia kihanda thaa 4 kinya thaa 6 cia muthenya ndugicereirwo muno turi thiini wa gĩtĩna-inĩ gĩa kerĩ na tuguthi na mbere na kuona reasons as to why kana gĩtũmi gĩa gũthathaya Ngai ni tondu niwe mwathani kana ni tondu mwathani means mwathani ni mundu urathana hindi urauga Jehova Ngai mwathani witu ni gukorwo niwe wathanaga ni gukorwo niwe uri na watho na gukorwo niwe uri na uhoti wa uria gwathana gutwikeguo niguo turakimita sovereign God is sovereign ni tondu niwe uri na uhoti wa gwathana muthenya mutukorwo tukiona itumi cia kumuthathaya ni tondu niwe mwathani na ni tondu ki na bawani tukuona atiriri as human beings ni atushagurite na uria atushagurire niguo atwikire oguo reke tukorwo tukiambiriria na Psalms 135 haria kurikireria ndikurekereria haria verses tugaikorwo tukirwo ithuĩ andũ a Ngai ithuĩ Israeli ni tondu Israeli ti ange ni ithuĩ tukihonoketio kana ni ithuĩ tukimenyete Ngai ni ithuĩ tukioi Ngai o house of Israel ni Psalms ndire thiini wa thaburi 135 orokwambiriria haria 19 niho irambiriria na mwito witu na wina gitumi gia guthathaya Ngai ni tondu niwe mwathani ni tondu ni atwitite
tumugoshe ni atwitete tumuthathaie ni tondu we wiki ni we Ngai ni tondu ikuga atiriri Thaburi 135 verses 19, 20 and 21 inyuĩ nyũmba ya Isiraeli ri mutikigathe Jehova inyuĩ nyũmba ya Haruni mutikigathe Jehova kuga kugatha na githĩ ti gũkĩgoca githĩ na kũgoca nĩkĩ it is to praise go praise nĩkĩ nĩguo tũrakĩrwo nyũmba ya Jehova inyuĩ nyũmba ya Haruni mutigĩke atia mutikigathe kugatha kugoca gũkũngũiya from different versions ũngĩkorwo gĩthoma from different versions no ikorwo ĩgĩkwĩra gĩkĩ nĩ kiugo kĩmwe kĩrahota kĩratuĩka gĩa kũhũthĩka thĩinĩ wa verse-inĩ ĩmwe nĩ rakiuga gũkũngũiya kugoca ona gwĩka atĩa ona nĩkuo go praise kana nĩkuo gũtũgĩria Ngai nĩ tondũ hĩndĩ ũragoca Ngai hĩndĩ ũrakorwo ũkĩmũgatha nĩ tondũ we nĩ mũnene nĩ ũramũgathĩrĩria kugatha nĩ gũkorwo nĩ ũreka atĩa kĩndũ kĩu nĩ kĩega na nĩ ũrakĩgathĩrĩria it is God nĩ Ngai ũratwĩta mũthenya wa ũmũthĩ kana ĩno nĩ psalm yandĩkirwo nĩ Daudi agikiuga ithuĩ nyũmba ya Daudi nĩ tũkĩerahoke tũgathĩrĩrie akiuga tũgathe nĩ horo wa gũkĩgathĩrĩria mũkibura another version nigetha tukorwo tukimenya niki Jehova Ngai aratwĩta twĩke kana niki aratwĩta version ĩrĩa ndĩakĩone producer wakwa nayo ĩrakiuga gocai mwathani inyuĩ andũ a Isiraeli goca gatha kũngũiya ni kwambĩrĩria harĩa 18 other version igakiuga andũ ni kwambĩrĩria harĩa 19 igakiuga inyuĩ nyũmba ya Isiraeli gocai Jehova kugoca nigithe mũndũ ndakĩgocaga akenereire kana ugatũgĩria kĩndũ gĩkĩ ũragathĩrĩria nĩ tondũ nĩ kĩega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na wĩkĩra-inĩ wake wa maũndũ nĩ mwega nĩkĩo tũretwo tũrĩ andũ arĩa tũrĩ na mĩhũmũ rũcinĩ rwa mũthĩ tũkĩgoce mwathani nĩ tondũ nĩwe wathanaga na nĩ tondũ nĩwe ugaga ĩgagĩtwĩra kumiai mwathani inyuĩ athĩnjĩri Ngai ĩgakorwo gĩkĩra kĩrĩndĩ gĩothe tũmũkumie nĩ gũkorwo adoring God tũmũkumie nĩ tondũ we wiki nĩwe mwathani na nĩ tondũ we wiki nĩwe ũgĩtũroraga praise kana tũkorwo tũgĩtũgĩria Ngai verse 20 gatwĩrora rĩngĩ gocai mwathani inyuĩ Alawii kumiai mwathani that as you adore God you praise him tumugathe tugakorwo kiarĩrĩria Alawii no rũrĩrĩ Ngai acagũrĩte oro thĩinĩ wa andũ-inĩ ake nĩ tondũ Ngai nĩwe wethuragĩra rũrĩrĩ na nĩwe wethuragĩra andũ ake rũrĩrĩ rũretwo Alawii no a portion kana no a nation Ngai ethurĩire tore ethurĩire kĩ Isiraeli nĩ tondũ nĩwe Ngai wa kũgocwo ĩgakiuga inyuĩ arĩa mumũtĩĩte inyuĩ arĩa mumũtĩĩte thĩinĩ wa verse 20 inyuĩ nyũmba ya Alawii mũtikigathe Jehova inyuĩ etigĩri Jehova rĩ mũtikigathe Jehova tũrakorwo tukiuga fearing God kana gwĩtigĩra Ngai nĩ kũmũnyihĩria nĩ ũndũ wake nĩ ũndũ wa mawĩko make na nĩ ũndũ wa ũrĩa we athanaga nĩ tondũ we nĩwe mwathani nĩwe wathaga kĩrĩa gĩothe kĩrĩ mũhuro wa riũa kiugo verse 20 gatwĩra atĩ inyuĩ nyũmba ya Alawii mũtikigathe Jehova inyuĩ etigĩri Jehova atĩ tũkũmwĩtigĩra rĩu ikare o makĩte nĩ tondũ nĩ waiguire kĩndũ kĩa happen kana nĩ ũndũ wa ũrĩa ona Ngai akĩruta wĩra ũkona ũyũ nĩ Ngai wĩ hinya ũkĩona we wĩ kĩndũ hatarĩ harĩ we nĩ tondũ ũyũ weheragia nduma ũrĩa menyitaga akamĩeheria ũrĩa hingũragĩra riũa rĩrĩ rĩgakana we mũndũ niĩ mũndũ ndĩkĩrĩkĩ Jehova Ngai atĩ ndangĩhota gũkĩnjoya Jehova Ngai atĩ ndangĩhota gũkĩnyita ingĩgĩthiĩ kũ ndĩmwĩhithe
ugikwa thamakagira nginya nyamu iria cire rungu rwa mai uikwa thamakaga nginya riria kwenduma agatumenyithia haria tugukinya agatuma maguru maitu makinya wega agatuma maitho maitu mone nginya riria kwenduma-ini niku kungigithie ndihithere Jehova tigo gikara na guoya tigo gikara ri wetigirite gwetigira Jehova nikumwenyiheria gwetigira Jehova nikwarahuka umugathe ni tondu ni wamenya ki uria atari ni wamenya the character of God ni tondu we wiki ni ni hinya. Verse 21 still ka insist Jehova arogathwo na gatho ikuma Zayuni owe uturaga kuo Jerusalemu gocai Jehova. Tukireria 21 ikauga gocai mwathani ari Zayuni mukumie ari Jerusalemu mucie wake gocai mwathani igateterithia Daudi agateterithia ona nuguo Ngai witu aratuteretheria rucine rwa muthe ati kuria guothe tukiri haria hothe ndi uria guothe ndireka ikundu ucio uri thiini wa gutia Jehova uri thiini wa kumutithia ni tondu ri Ngai ni tondu ki thiini wa kugoca toriri ugieterera muthenya wa kiumia toriri ugieterera tafarire nwe kinyanire toriri ugietune in on your screen thitima no ciore data no ithire but hindiro rakugoca Jehova ni thini nginya wa wira-ini waku that you are honest in your work ithimo ciothe ni ciga ni ureka ithimi uria ciagiriire kana thini wa rutini waku ukorwo tumaga njwire ndroga ni o style na naide ndoi ukaeka andu mathogothanio being honest telling the truth. Maybe you don't know this style but you can do this best. Uragocithia Ngai urateithia Ngai ni tondu ni kuri na kiria atumite you perfect in na kiu nikio wagiriire gwikirira as you run the other thing no cio niguo gocio ria wama naguo niguo guthathaia Ngai nama ni tondu we niwe uhoro uria wama nega kirikiriria na kuga ikekira a word a sentence on its own ikauga gocai Jehova in our version wera kiuga gocai Jehova igakirikiriria kauga praise the Lord kana goca Jehova uguo na ithu tukwenyitira tugoce Jehova no indi gitumi giki Ngai akinyiriria uhoro uyu uhoro verse ici thatu ni cira gweta ritwa mwathani maita maigana ungirora thini wa screen yaku ni ukuona ni more than 3 times 1 2 3 4 5 6 na ona 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 almost more than 5 times igakorekerehe ki ritwa wathani tugakorwo tukiona ki God is sovereign kana niwe ukiri na hinya no hoti na ni ra insist muno na ni ragietha muno kiugo ri u niguo twagiriire kumuthathaia ni tondu niwe mwathani na ni tondu Ngai ni aturitie na ni tondu Ngai ni atwirite na wendi wa Ngai noguo twendaga kuhingia. It is 6 times in 3 verses igakorwo ikigweta kiugo ki mwathani maita matandatu na kiugo uyu niguo wendi wa Ngai kuri mundu na giki nikio gitumi gia kumuthathia tondu Ngai ni aturitie ni tondu niwe Ngai. Reke tukione agitwo mwathani niki nikuguku acagurire tutuike Israeli tutigocoka thutha muno no tugwikara hau thiini wa Thaburi 135 no ni tukuona atiriri nigetha ithui twitwo nyumba ya Israeli tugathe Jehova ri turetwo nyumba ya Israeli twatwekire atia nyumba ya Israeli no watuheire ritwa riri na rigituika ritu twatwekire atia wa kuiganira na kugia na the character of an Israelite indi tutiare a Israeli twatwekire atia ni tondu Ngai ni athanire na tugituika nathanite ithui turi yake na Ngai augite ni atutuite ake ni tondu ki orokwambiriria Genesis
thĩinĩ wa aciari arĩa nĩo Isaac and Rebecca makiikania ri na maikarire gĩtĩ na matagĩte mwana. No hĩndĩ ĩrĩa Rebecca agĩire nda, thĩinĩ wake akĩigua kũrĩ na ngucanio, agĩthiĩ kũrĩkĩũrĩra kũrĩ Jehova Ngai akĩmũria karĩ atĩa kũrathiĩ thĩinĩ wa nda-inĩ yakwa. Jehova Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, it is two nations that are kana nĩ nation igĩrĩ cirĩ thĩinĩ waku nĩcio iratunyũthakanithia wathani. No ĩndĩ nation karĩa kanini nĩgagatũgĩra gũkĩra nation ĩyo nene, na nĩwe mũriũ ũrĩa mũnini nĩagatuĩka wa gũcavwo kana nĩagatuĩka wa gwĩkwo atĩa serving kana nĩagatuĩka he will be Jacob was chosen nĩgetha korwo agĩtungatĩrwo nĩ Esau ũrĩa warĩ mũkũrũ, ũrĩa warĩ mũrũwe kana ũrĩa marĩ brothers kana arĩa marĩ ariũ a nyina ũmwe, ũrĩa warĩ mũnini waumire thutha-inĩ nĩwe Jacob nĩagatuĩka wa gũcavwo nĩ the elder son nĩwe Isaac. Kana itũra rĩrĩ inini rĩa Isiraeli nĩratuĩka rĩa gwathana gũkĩra matũra marĩa mangĩ manene. Nĩ tondũ Jehova Ngai nĩacagũrĩte Isiraeli oro mbere nginya Isaac atanagĩciarwo, nginya Jacob atanagĩciarwo, nĩgetha Jacob atuĩke rĩtwa rĩake nĩrĩakĩgarũrwo, nĩatiga gwĩtwo Jacob nĩgetha agĩtwo Isiraeli, nĩgetha ithuĩ rũrĩrĩ rũrũ, ithuĩ tũkĩrĩ a Kristiano, tũgĩkorwo nĩ ithuĩ Ngai acagũrĩte, ithuothe tũgĩtĩkĩtie Kristo Jesu, tũgĩkorwo nĩ twaumĩte rũrĩrĩ-inĩ rũrũ rwa Isiraeli rwakĩambĩrĩirie oro Jacob arĩ nda-inĩ ya Rebecca. Githĩ rwakĩambĩrĩirie nĩ tondũ Ngai nĩwe mwathani agĩathana ciana igĩrĩ cigĩtuĩka cia gũciarwo, ũrĩa warĩ mũnini agĩtuĩka nĩwe ũratherema, agĩtuĩka nĩwe ũratuĩka wa Ngai arahũthĩra, agĩtuĩka nĩwe Ngai aratwarana nake, agĩtuĩka nĩwe Ngai aratũma etĩkĩrĩke. Na kuga atĩ nĩ ũthurĩtwo ti kuga ndũkũgiginyana, nĩ tondũ rĩtwa Isaac, rĩtwa Jacob rĩgĩtuĩka Isiraeli nĩ kũgiginyana. It means he who struggles. Rĩngĩ Jacob mũtũrĩre wake nĩ agiginyanire mũno, ona agĩtuĩka wa kwĩgwatĩra kĩrathimo no kũgiginyana, agĩtuĩka wa kũrĩra kũrĩa kwa Laban no kũgiginyana, ona kuo akaruta wĩra agĩtuĩka ngombo akĩgiginyana, nginya gũgĩkinya ihinda rĩa gũcoka akĩgiginyana, nginya kũgĩa ũrĩa mũtumia ũrĩa kĩendete no kũgiginyana, agĩkinya nginya nĩ gũcoka na mũciĩ no kũgiginyana, agĩgĩũka nĩgetha gũcenjerio rĩtwa rĩake no kũgiginyana. No hĩndĩ nĩacemanirie na Ngai ũthiũ gwa ũthiũ, na Ngai ndamũtiganĩirie, Ngai akoretwo arĩ hamwe nake. Kĩoguo rĩ, mũndũ wothe ũcagũrĩtwo nĩ Ngai, ithuĩ tũreita Kristiano, ithuĩ tũreita believers, God has chosen us, kana Ngai nĩ tũcagũrĩte, ithuĩ tũrĩ ake. Nĩkĩo Psalms 100 tũgerekanagia tũrĩ ng'ondu cia rũru rwake. Ng'ondu tũrĩa twarithagio ĩkaingĩrithio ĩkarutwo, no taguo mũndũ atariĩ, no taguo Ngai ondaga mũtũrĩre wa mũndũ. Nĩ tondũ nĩguo Ngai ondire mũtũrĩre wa Jacob, agĩtuĩka wa kumagara, Ngai akĩmũtwara kwa Laban, Ngai akĩmũcokia kwao, Ngai akĩmũringithia rũĩ rũrĩa rwĩtagwo Jabuk, Ngai akĩmũcokia na thutha, akĩgiana na mũraika. No taguo Ngai akoragwo ondete mũtũrĩre witũ, bata no gũikara hold it on unto God, nĩ tondũ nĩatũcagũrĩte. Na ndũngĩoya ithenya rĩa Ngai, ndũngĩambia gwathana, ndũngĩikara oro ũguo uge let it happen, uge tondũ Ngai nĩatũmbire na this skin, uge tondũ Ngai nĩwe watũmbire, nĩatũmĩte skin ĩno ĩikarage ĩrurĩte, nĩatũte meciria ma kũmenya atĩ ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa, to keep this skin soft, kana kũiga mwĩrĩ ũyũ ũrurĩte nĩ ndĩrabatara kwĩhaka maguta. Nĩ tondũ rĩrĩa ũkuga mwĩrĩ ũyũ nĩ wakwa, Ngai thamakĩra mwĩrĩ ũyũ ũikarage ũrurĩte, ũroya ithenya rĩa Ngai rĩa wathani. Ngai we wiki nĩwe mwathani na nĩwe wathanaga, nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai, na nĩ tondũ we wiki nĩwe mũthamaki. Gũkũ kũngĩ ũrĩa ũngĩka nĩ gwĩte matũ, ũrĩa ũngĩka nĩ gwĩte atĩ uge atĩ rĩu tondũ mwana waku nĩ arathiĩ cukuru maybe next arĩa mararĩkia November, makorwo makĩingĩra high school in January, uge atĩ ndũkwambia kũiga mũtitho waku na rĩciria rĩu nĩ rĩũkĩte thĩinĩ waku, wĩcirie woe ithenya uge atĩ
Ngai tondu ukiri mwathani, do a miracle. A miracle is done when you make that decision. Ni tondu banks are not there. Reciria riria heirwo ndu mahingurire mabengi kana ndu marketers aria moka gukwira save this little. Ti andu insane, ti andu maumite kuria gutari kwa Ngai, ni andu maumite kwa Ngai na moka kuri ithuĩ nigetha muturire witu ugacire na nigetha tuone Ngai tumuteithie riria wa save mbeca icio hindi uraci withdraw kana hindi uracihuthira ukona uyu ni Ngai ukuhotithitie ni tondu Ngai akuhotithitie banks icio citiambiriirio ciage kindu hindi ria uraiga kindu it is God ni Ngai uragutongoria na ni Ngai uragukinyanithiria undu-ini wothe kiugo ukona Ngai ni tondu niwe mwathani niwe wathanaga na niwe Ngai we wiki na nikio tukorwo ni tondu niwe wathanaga agikorwo ondete muturire wa Jacob noguo ondaga nginya miturire itu na reke tucokererie riu tuikari hau ngwihoka no hori the free igana ya 35 Psalms 135 ekitwambireri haria 6 tuone Daudi amenyire atia nonire atia nigetha atwite haria verse 19 20 and 21 atwire gocai Jehova ariwe wiki ni tondu niwe mwathani tukiambiriria haria 5 Psalms 135 kwambiriria 5 igukorwo igutumenyithia atiriri amunie ni njui ati Jehova ni munene ati mwathani witu atugirite agakira ngai ciothe ni gitumi kiriku giki Daudi ekuga ati Jehova Ngai ni akirite ngai ingi ciothe ati ni amenyete ni uguo uriku uyu amenyete ati Jehova Ngai we wiki niwe munene na ati niwe mwathani kiugo mwathani gitina tigirirwo ni tondu mwathani he is sovereign whenewe wathanaga ni tondu he has the supreme power and authority over every creation on earth beyond and beneath and above the seas whenewe uri no hoti Daudi agikiuga munenjoe ati Jehova ni munene ati ni mwathani witu atugirite agakira ngai ciothe gitumi ni kiriko giki Daudi kuga Ngai ni akirite ngai ingi ciothe verse 6 igutwira mwathani ekaga oria ekwenda kuria iguru ona guku thi maria-ini na kuria guothe kuriku muno ni tondu one thing agire na kurealize na guri uria agire naguo ni kumenya ati Jehova Ngai ekaga uria wothe ekwenda because uria othe Ngai ekaga it is perfect kana ni kwagiriire uria wothe Ngai ekaga ni kwega na ni kwagiriire ni tondu niwe Ngai na ritwa riake ni Ngai na nikio arauga uguo ni wa verse 6 ati Jehova ekaga uria wothe ekwenda kuiguru guku thi ona kuria kuriku na kuria guothe kuriku muno niwe utumaga thini wa verse 7 tukoro tugira niwe utumaga matu mabate kuma ituri cia thi niwe utumaga matu niwe utumaga matu kana ni matu mabate kuma ituri cia thi niwe utumaga kugie na heni irehane they come together na marurume na nowe urehithagia ruhuho kuma thitoine ciake ekatuone verse 7 nio tukiri iratwira atiriri he makes clouds raise kiugo ni utumaga matu ti mato ni matu alright ni utumaga matu mabate kuma ituri cia thi niwe utumaga kugie na heni iria tuonaga na niwe utumaga acikorwo nyitanĩire kana irehane na marurume niwe urehithagia ruhuho kuma thito-ini ciake kiugo wikuria uria heni itari uria imenukaga uria tucietigagira riria twaria nini tugaga ragire ukorwo wina nguo ndune niyo ya red ni tondu ni ukuhurio ni heni uria Ngai akoragwo igite heni ici
thito-inĩ ciake kana kũrĩa akoragwo acigĩte in the warehouse na ũrĩa acirutithanagia cikarehana hamwe na marurume nĩ tondũ nĩwe mwathani nĩwe ũciathaga we ũngĩatha atĩa heni ũngĩgĩatha atĩa itu rĩrĩa ũtoĩ kana rĩna matũ itu rĩrĩa ũtoĩ kana rĩna kanũ itu rĩrĩa ũtoĩ kana rĩna meciria no ĩndĩ Jehova Ngai nĩ tondũ nĩwe ũrĩ hinya na ũhoti athaga heni iria tutangĩhota gũtarĩria nĩ cia mũhĩrĩga ũrĩkũ kana nĩ cia ũndũ ũrĩkũ kana nĩ ciake no ĩndĩ Ngai nĩ aciathaga cikorwo cirĩ kuo tũmwĩtigĩre tũmwĩnyihĩrie na nĩgetha tuge atĩ we wiki niwe Ngai we wiki niwe muthamaki. Verse 8 igũtwĩra atĩa gĩtũmi gĩa kũmũthathaiya thĩinĩ wa verse 8 iratwĩra a terrible God to the enemies of Israel. 8 to 11 gakorwo ndirakorwo ndikimikobaini othe nĩ tondũ nĩguo ndĩronire tukorwo tukĩrĩkĩrĩria verse 8 verse 7 verse 8 9 10 and 11 irakorwo gĩtwĩra God kana Ngai he's a terrible God to the enemies of Israel kana nĩ Ngai gwĩkĩ terrible one kũrĩ thũ kana kũrĩ arĩa mekũgirĩrĩria gũkũnina kũrĩ arĩa merenda gũkũnina Ngai andiraga nao nĩ tondũ kiria kiri giake Ngai nĩ agitagĩra na nditigaga kiugo gĩkĩ na thutha atĩ mũtĩ ũrĩa wa muoyo hĩndĩ ĩrĩa Adam and Eve maregire kuombe Ngai akĩmaitũrũrithia kuma mũgũnda-inĩ wa Edeni nĩkĩ Ngai agitĩrire nakĩo harĩa to the entrance to the garden of Eden kũrĩ gũthiĩ kũrĩa mũtĩ-inĩ wa muoyo atĩ aigire mũraika worangĩri wa ũgitĩri na rũhiũ rwahenagia rũhiũ rwa njora rwacuhĩtio mĩena yerĩ rwahenagia tani-nĩ cia mwaki rugitire mũtĩ ũrĩa wa muoyo kiugo kiria kiri kia Ngai nĩ agitagĩra kiria kiri giake nikio verse 8 9 10 and 11 turame combine tukauga atĩrĩrĩ he is a terrible God to the enemies of Israel kana nĩ Ngai ũgitagĩra kiria kiri giake nĩ tondũ we nĩwe mwathani igatwĩra atĩ tũkũmĩthomere yothe igatwĩra mwathani nĩwe woragire marigithathi mothe ma Misiri ma andũ ona ma nyamũ. Verse 9 niwe wekire morirũ na akĩringa ciama bũrũri-inĩ ũcio wa Misiri nĩguo aherithie mũthamaki wakuo na ndungata ciake ciothe. Verse 10 and 11 igũtwĩra nĩo Sihoni mũthamaki wa Amori 10 niwe wanangire ndũrĩrĩ nyingĩ na akĩũraga athamaki marĩ ndahinya nĩo athamaki ũcio maragĩtwo Sihoni mũthamaki wa Amori na Ogu mũthamaki wa Bashani ona athamaki othe a Kanani. Verse tũgũkorwo tũgĩkinya hau nĩgetha tuone a terrible God to the enemies atĩ nĩ tondũ Ngai nĩwe Ngai athamaki Sihoni mũthamaki wa turekirwo niwe wa manini niwe wanangire ona ndekuga kũmanina kũmananga. He's a terrible God to the enemies aria mageragia kunina muoyo waku we ũratungatĩra Ngai we ũrenda Ngai we ũrathathaiya Ngai nama kuri uria Ngai akugitagĩra kuri uria Ngai anangaga thũ nĩ tondũ uria aninire the firstborns of the Egyptians and the firstborns of the animals uria cininire ciothe nĩ gũcinina ĩndĩ nĩ gũciananga cianangire ciothe igĩthira nigetha Ngai akĩgitĩra kĩrĩ gĩake. Tũrĩ na gĩtũmi gĩa kuga we nĩwe mwathani athanire na thũ ciothe athamaki arĩa matatĩaga Ngai nĩ wacio athamaki ũcio tũrakĩrwo thĩinĩ wa verse 11 agĩkĩmanina othe. Still tukĩrĩkĩrĩria na verse 12 he is a gracious God to the Israel both in what he had done kana ũrĩa ekire nĩ tondũ nĩ Ngai wetha. 12 13 14 tukorwo tukĩrĩkĩrĩria nayo akĩheana bũrũri wao ũtuĩke igai kũrĩ andũ ake a Isiraeli. Ngai gũtirĩ kĩndũ atangĩkwĩhera agĩkĩhera a Isiraeli bũrũri ũrĩa wonekaga kota kandũ acio maũnĩte
the Egyptian, the Fruri wa Kiraniro, the promised land. Ugikigwatiro ni Israeli. Ule wonekaga gutagihotekeka. Ni tondu ria andu aria maoikaraga kuo. Ni andu mari hinya monekaga kama tangiuma kuo. No, he is a gracious God. Gutiri kindu atangikone, gutiri kindu atangigwikira, gutiri kindu atangikuhe. Athanite ni gutwikaga guo ni tondu we ni Ngai munene, ni tondu we wiki niwe Ngai mwihokeku, nawe wiki niwe utura. The conclusion of it, kwambararia Ngai ni twagiriire kumwambararia na kumutogeria, not only to thank him, to kumucokeria ngatho tu for what he has done, ti undu tu wa uria atwikeire, but to us, but praise him, mugoshe ni tondu niguo turathiririo thini wa verse 19. Tugoshe Jehova Ngai, twataririo ati Ngai niwe mwathani maita matandatu. Niwe mwathani. Praise him for what he is in himself and what he has done. Ni twagiriire kumuthathaiya ni tondu wa uria we ari noria ekite. Niguo Daudi atutariria uria ekeire Aisiraeli, ruriri ruria ethurire, ni tondu niwe mwathani. Turi na gitumi gia kumuthathaiya, tukimucokeria ngatho ni tondu wa uria atwikeire. Oroho tumugoshe tumuthathaiye ni tondu we, because of who he is. He is God. He is sovereign. He is God. When ni mwathani negutura thanaga ni tondu niwe Ngai. Jehova Ngai ni twagucokeria ngatho, ni twaguthathaiya, ni twagukumia, ni twakugosha, ni tondu we wiki niwe mwathani, na ni tondu we wiki niwe wathanaga, ni tondu niwe Ngai wathaga nginya kiria tutangiona uria kingi kuigua. Ni cio heni, ni mo matu, ona ni mbura, ona ni iruru, the thunderstorm. Aba Father, niwe ociathaga ni tondu niwe Ngai. Thengio niwe watuhe gitumi muthenya wa umuthi gia guguthathaiya, gia gukugosha, gia gugutogeria ni tondu niwe Ngai. Psalms 135 kwambiriria 6 kurikireria nginya 22. Niwe Ngai iraririria horo waku, ni tondu ri Ngai munene, ni tondu ri Ngai mutugi. Thengio ni undu wa kiugo giki watwariria nakio muthenya wa umuthi, na noguo Ngai mutura moyo twiririirie gukwenyiheria, tukugosha, tuguthathaiya na tugukumie ni tondu we uri Ngai. Reke kiugo giki kuigwe kuria kunoru na kirikire thiini witu. Tumenya ati wewe Ngai munene, tumenya ati wewe Ngai mutugi, tumenya utugi waku ni wa tene na tene, na tuguthathaiya toria we utarie, na tuguthathaiya uria ungikenio ni ithue ni tondu niwe Ngai. Roho Mutheru mwarimu witu ni twagucokeria ngatho, ni tondu niwe tuthomithitie kiugo giki. Tutingihota gwitaurira Ngai, tutingihota kugia utauku wakio orota we utangitutaurira. Jehova Ngai thie na mbere na gututaurira kiugo giki, na nigetha tuguthathaiye nama ni tondu niwe mwathani, ndugutura wathanaga, ni tondu we wiki niwe wagiriire gutio, ni tondu we niwe wagutika, ni tondu uri Ngai. Ni ndagutugeria, ndakugosha, ndagucokeria ngatho ni tondu uri hamwe na ithue. Roho waku uri haha, ni thengio ni tondu ndututiganeirie, kigongona giaku no kirakana mwaki. Thengio Ngai mutura muoyo, o we uturaga riu na tene na tene. Thiini wa ritwa ria Ngai, Ngai murio, ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Cikihandite thaa 5:03 atwikirie tugicokereria, tuthi na mbere na kumuthathaiya na njira ya nyimbo cia guthathaiya. Roho tugie na ihinda ria kumuthathaiya na njira ya mahoya. Tabarira ni ndini ndiku cia guthathaiya Ngai, njitagwo Wangui wa Kahoi. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Guthathaiya, twakwenyiheria muno gatorome ka uthingu, kumbura Ngai kigongona kiama ni tuthinikanitio, no ni thengio ni tondu ni uturugamitie ringi, kuhoya urekeri, rihia na turiaganu turi andu maritie ciugo itagirire, tukihoya urekeri kuma giti-ini kia uthamaki na gucokia ngatho. utuguo na kwihokeka ni gwaku. Thank you ni tondu wi Ngai. Thank you Lord. Ni mamwe ma maria twikaga tukihoya.
nikio tariki 6 mweri wa gatano tugakorwo tukinyitanira na Bishop John Githire. Bwana asifiwe sana. Na matikae gukoina mwathani arogoco na Reverend Rachel Wakuria. Githunu giki kirakwo ringiri kiamugitia mumoretwo ni thu kiamumoretwo ni muru wa nyina kuma thaa 2 cia rucini. Ni mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers maria makoragwo o gatano ka mbere ka o mweri. Mahoya maya magakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus mwena wa Kawangware 46 stage ni Sokoni building ya Tumaini Plaza 4th floor. Inyuothe murianyite ugeni. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Kireria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire muthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake njĩra kũu thĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Andũ a tene rĩrĩa maremire makĩrega hinya wa igũrũ, makiuga hinya wa gũkũ thĩ nĩũkamarehera mũnyaka. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Ngai akiuga ndũraga muoyo, ndingĩkũrania na indo njũru, kũhingũra mbura ya igũrũ, kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Gĩthaithana kiugaga Jehova ndagarũrũkaga, nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena
honokie honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu toro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru Guthathaiya twakwenyiheria muno gatorome ka uthingu kumbura Ngai kigongona kĩama nĩ tũthinĩkanĩtio no nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũrũgamĩtie rĩngĩ kuhoya urekeri Tũrĩehia na tũrĩaganu tũrĩ andũ marĩtie ciugo itagĩrĩire tũkĩhoya ũrekeri kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki na gucokia ngatho. ũtuguo na kwĩhokeka nĩ gwaku Thank you nĩ Jesus. tondũ wĩ Ngai. Thank you Lord. Nĩ mamwe ma marĩa twĩkaga tũkĩhoya, na nĩkĩo tarĩki 6 mweri wa gatano tugakorwo tũkĩnyitanĩra na Bishop John Githire. Bwana asifiwe sana na matikae gũkũina mwathani arogocwo na Reverend Rachel Wakuria. gĩthũnũ gĩkĩ kĩrakwo rĩngĩ gĩtiamomoretwo nĩ thũ, kĩamomoretwo nĩ mũrũ wa nyina. Kuma thaa 2 cia rũcinĩ nĩ mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers marĩa makoragwo o gatano ka mbere ka o mweri. Mahoya maya magakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus mwena wa Kawangware 46 stage nĩ Sokoni building ya Tumaini Plaza 4th floor. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Rĩrĩa Jehova getana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthingu taguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Agakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩyohe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩnyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtwara
mũtongoria nĩetĩkĩrwaga muoyo nake arego athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke. Mũthamaki wa thamaki, mũnene wa nene, gũtirĩ ũngĩ ũtũraga oro tiga we Ngai mwene hinya wothe, wĩ ũrĩ hinya na wĩ ũrĩ ũhoti, nĩ tondũ nĩ kwa mĩhũmũ yaku Ngai wathanaga na gũgagĩtuĩka guo, nĩ tondũ nĩwe kĩambĩrĩria gatagatĩ na kĩrĩko kĩa maũndũ mothe. Gatũrũme karĩ riri nĩwe, nĩ tondũ nĩwe Ngai, we nĩwe ũtũraga, nĩ tondũ gũtirĩ mũtari wa mĩaka yaku Ngai, we ũtũraga rĩu na tene na tene. Ti thĩ gũtũragia, gũtirĩ maĩ magũtũragia, ona gũtirĩ kĩmera gĩgũtũragia, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai. We wiki ũrĩ Ngai wĩikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, we wiki ũrĩ Ngai wĩikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, we wiki ũrĩ Ngai wĩikaire gĩtĩ-inĩ ũgĩathana, nĩ tondũ nĩwe mwathani. Nĩ ndakũinamĩrĩra ũtũũria ciũmbe ingĩ ciothe Ngai mũtũra muoyo, athuri arĩa 24, ciũmbe inya irĩ muoyo, araika ngiri na ngiri, they are all in activity, O God, into worship you, Abba Father, magĩgũthathaiya, magĩkũinamĩrĩra, magĩkũgoca, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Athuri arĩa 24 marainama mbere ya gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, manyitĩte inanda cia mũgeeto, makĩruta mbandi thaka mũno, nĩ tondũ we nĩwe Ngai, makiuga gũthera gũthera nĩwe. Aserafi na akerubi oro nao matikirĩte, they are in activity, O God, to say that you are Jehovah, to say that you are holy God. Makiuga kwagĩra na gũthera nĩwe Gatũrũme karĩ riri, nĩ tondũ we wiki nĩwe ũtũraga uri mutheru, nĩ tondũ we wiki nĩwe ũtũraga wa kwagĩrĩra, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Matirĩ manoga, matirĩ matigithĩria 24 hours, matukũ 7 ona matukũ 300, matukũ ngiri na ngiri, matũraga mbere ya gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, magĩgũthathaiya Gatũrũme, magĩgũtũgĩria, nĩ tondũ nĩwe Ngai, makĩruta thũmbĩ ciao cia mĩtwe. Athuri arĩa 24 matirĩ matiga kũgegia ngoro yakwa, nĩ tondũ magũithagia ngũbia ciao thĩ, na nĩgetha ũgemu wao, ũnene wao ndũkonekane, no ĩndĩ Jehova wonekane, ĩndĩ Jehova wĩiguĩkane, nĩ tondũ we nĩwe mwathani, na nĩ tondũ nĩwe Ngai, na nĩ tondũ nĩwe ũgũtũra, na nĩ tondũ we wiki nĩwe mũthamaki. Ũnene waku na ũtugi waku nĩ wa tene na tene, na nĩ tondũ Ngai we mwene hinya wothe nĩwe wĩcagũrĩire na ũgĩthurĩra ciũmbe ici 8, ona athuri a 24, araika aya ngiri na ngiri, matirĩ matigithĩria ona kwamũkĩra mahoya ma andũ arĩa mũre, makamatukania na ũbumba, makaruta mwaki mbere ya gĩtĩ kĩa ũnene, nĩ tondũ we Ngai nĩ mwaki, na nĩ tondũ kĩgongona gĩaku nĩ mwaki. We wiki nĩwe wa gũtũgĩrio, we wiki nĩwe wa gũtĩo, nĩ tondũ nĩwe Ngai, mũthamaki wa thamaki, mũnene wa nene, owe wĩthuragĩra rũrĩrĩ rwaku, owe wĩthuragĩra ũrĩa ũkwenda, ũkamũhũthĩra, ũkĩgocithia nake, nĩ tondũ we nĩwe Ngai, nĩwe gocithirie na Ibrahimu ona matũrĩte matarĩ mwana. Ngai nĩwe gocithirie, nĩ tondũ nĩ wa marathimire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Gatũrũme ũgĩtĩo, Gatũrũme ũkĩinamĩrĩrwo, ũgĩtũmagwo Sara kũgĩa mĩtheko, nĩ tondũ nĩwe Ngai,
mutureheri gikeno ni tondu ni we Ngai utumaga kuria kurari na mahithori kugie na nduhio utumaga kuria gutarari no rio kugie no rio no nyuo ni tondu ni we Ngai na ni tondu we wiki ni we muthamaki na ni tondu we wiki ni we uturaga riwona tene na tene ni twakugoca ni twagutia Ngai mwene hinya wothe ni twakuinamirira Ngai mwene hinya wothe ni twakwinyihiria ni twagukumia ni tondu ni we Ngai we wiki ni we wagwetigirwo we wiki ni we wakugocwo o we cagurire ruriri rwa Isiraeli o we cagurire bururi wa Isiraeli o we cagurire andu a Isiraeli ni tondu ni we Ngai o we turire andu aku makugocithie maguteithie ni tondu we wiki uri Ngai ni tondu we wiki uri muthamaki ukigocithia na ruriri rwa Isiraeli ugiconorithia thu ciao ukidil na thu ciao ni tondu we uri Ngai kuga na gwika ni tondu we ni we wathanaga ni tondu ni we muthamaki muthenya wa umuthi mathamaya tukinyanirie ndagika ici Ngai utuhete indi no tuhete mihomo ya kurutana gucokia mahinda-ini maya ndagika ici Ngai turauga you are a sovereign God when we Ngai mwathani because you have the power and the authority gukorwo ugiatha thino yothe gukorwo ugithamakira thino yothe ni tondu we uri Ngai uthamakagira miti ya mitito ugathamakira mimera ni tondu riria mimera gukura Ngai niwe umiathaga gaturume niwe wihogagia thi ni nigetha mimera igakoroka miatha ni tondu niwe Ngai na ni tondu we niwe muthamaki enderia murimi wa mugunda guthie mugunda-ini akahanda mbegu ciake agacithika tiri-ini Jehova Ngai niwe uciarahuraga Jehova Ngai niwe utumaga imere ni tondu we uri Ngai na ni tondu niwe Ngai mutora muoyo na ni tondu we wiki niwe muthamaki niwe uthamakagira imera ciothe ugathamakira kiria tuonaga na kiria tutari tuona uthamakagira nyamu iria cia githaka-ini ugacicokia imamo-ini ciao ugaciruta cigithie gucaria uboco wa oro muthenya ni tondu niwe waciombire na niwe ucitoragia ni tondu niwe Ngai uturi uturagia mundu ni tondu we uri muthamaki na ni tondu we uri Ngai uturagia nginya nyoni cia riera-ini iria tutonaga ikihanda urona ikigetha no ni ciriaga na ni cituraga gaturume uri wa gwikirirwo gaturume uri wa kugocwo gaturume ni tuga gutire Ngai ungi tawe gutiri ungi ungigocwo gutiri ungi ungikirirwo urotiga we Ngai mutora muoyo o we wikirirwo ni araika ngiri na ngiri niwe twikirira muthenya wa umuthi niwe twatugiria muno niwe twagoca muno gaturume ni tondu Daudi arauga atiriri thiini wa Psalms about Father ati ukirai ruriri rwa Isiraeli tukigoca mwathani gaturume ni ungi tungikigoca nungi utuheaga mihomo ya kurutana gucokia nungi ugituroraga Ngai mutora muoyo nungi ugitugitagira nungi ugiturithagia no tuhonagia no tuheaga uria no nyutiga we Ngai nungi tungikihugukira tugoce o tiga yu Ngai wa Ibrahimu orotiga we Ngai wa Isaka orotiga we Ngai wa Isiraeli o we Ngai uturaga tene na tene o we wiki wikaire giti-ini kia unene o we rigiceirio ni ite ingi gaturume ni tondu athuri aria 28 magiikarira ite iria cithiururukiirie giti kia unene giti giaku Ngai kiriho na giti giaku ni giaturaga orona tene na tene ni tondu we niwe nduire ni tondu niwe uturaga ugikira Musa thio mere atiriri that I am God ndwamerire I am the creator ndwerire Musa nini ndwerire Musa thiere ya Isiraeli ati nini ndombire ona kana nini ndatumire kugie werire Musa thiauge I am whom I am because I am God ritwa riaku ni Ngai we witagwo Ngai we niwe ugutura tene na tene niwe Ngai turatugiria ritwa riaku ni Ngai witagwo Ngai ugutura tene na tene uturia ritwa riaku rituraga noguo gutura kiambiriria niwe Alpha gatagati niwe onathamaka orona muthia-ini niwe Omega ni tondu uria watamburukirie thino uria ukikamikuja ihinda ria kinya Ngai
we ogotora thamakaga ni tondu tinde gutoragia ati mbura iguru igutoragia ona tirio riria ritwakanagira ona ti mai mari muyoro wa njoe-ini eticio igutoragia we otoraga utoria kiugo giaku gitoraga Ngai weruhaga rucino toria kiugo giaku kirikia ruhindi ciothe ni tondu we uri Ngai we wiki niwe wa gutogerio we wiki niwe wa kugocwo we wiki niwe wa gukumio we wiki niwe wa kuinamiriro we wiki niwe wiki ungitogerio ni tondu niwe Ngai nungithio kiambiririo gugukira gutiri wa kwambarario gugukira ni tondu Ngai ingi ni cia thahabu na cithondeketwo na moko ma andu no indi we Ngai utoraga tene na tene because you are eternal because you are independent gutiri mundu oragia opinion gutiri mundu oragia uteithio kuma kuri we God because you are dependable only us who can depend on you but you cannot depend on us even our worship of our Father don't get dependent to our worship of God Ngai ndungirigirira uthathaiya wa mundu Ngai ndungirigirira uthathaiya wa kindu giothe ni tondu we uri Ngai withuriire araikaria ngiri na ngiri ugethurira ciumbe iria irĩ muoyo ni tondu uri Ngai no giturumika uthingu ni tugugutia tukugoce ni tondu gitumi gia kumba mundu ni one mithiere yaku ni akuona thiini wa kiugo-ini giaku ni akuona uria wikaga maundu tugwetigire tukwenyiherie tugutugirie hindi no twina mihomo ni tondu ithue turi aku Ngai niwe utumbite ni ati ungitugika Ngai ni ati ungitukiuga tutionete rucini riria twarahuka mihomo ya kuruta Ngai niwe utukinyanagiria gukorwo turi muoyo Ngai mutora muoyo niwe utuhete mihomo ya kuruta na gucokia ni tondu we wiki niwe Ngai tungikiaga atia gugutathaia tungikiaga atia gugutugiria na niwe uturoraga na niwe Ngai utuigaga were it not for you Jehovah God tigari we Ngai uturorete tigari ututireire wega waku tigari ututireire githithi giaku gaturume ciugo citu cingire cia kiro igotwanaria cingire ciana tunina no indikaini utuigete muoyo nikio mathaa maya meri watwihokera tukwenda guguthathaia Ngai tukwenda gugutugeria tukwenda gugukwambararia ni tondu we wiki uri Ngai ritwa riaku ni Ngai uturaga riwona mede na mede hakuna wa kufananishwa na wewe hakuna wa kulinganishwa na wewe gutiri na gutige korwo ni tondu we wiki uri Ngai maundu maria wikaga ni maundu ma uthingu maundu mari hinya na maundu mari uhoti ni tondu ni uri hinya na uhoti wa gwathana ni tondu we wiki niwe mwathani urogocwo gaturume urotugira Ngai mutora muoyo ni tondu we uri mwega owe Kristo watigirio thaka wa iguru owe watigirio gemu wa iguru owe murugu Kristo etikirire guka guko thi na nigetha mbo mutharabaini ni undu wa wendo uria Ngai utwendete na nigetha tumukire kiheo kia wohera mehia na nigetha thakame ya Jesu Kristo yeitikire mutharabaini itutherie turutire wira ikorwo niguo thogora wa mundu na nigetha mehia make makurwo kumana gwi cioho ciothe thank you Jesus Kristo thank you gaturumika uthingu owe wapirwo mutharabaini tinde tuciaragio ona ti history uyu ni uhoro waku Ngai uyu ni uhoro wa murugu Kristo uyu ni uhoro witu Ngai mutora muoyo ni tondu atangire wapirwo mutharabaini tungikiriana kurira ona tungikiriana guthira no ni undu wa thakame ya gaturume ni twitanithitio nawe ni tutwitwo ciana ciaku ni utwitite turi ruru rwaku ni utwitite turi agai wothamaki wa matu-ini ngaguthathaiya na ngagutia ni undu wa wendo wa magegania you are such a loving God you are such a faithful God you are such a good Father owe muturori owe mutumenyereri owe utuhonoketie owe utukurite owe utuhete kiugo giaku gituthamakire we niwe Ngai uria wama we niwe Ngai uria wa gutio tungiakiurire kurotiga mutharabaini ni twakiraki ona
nĩ twagũtũgeria ona nĩ twanyiha makĩria harĩa rungu rwa mũtharaba tu nĩgetha wambarario Ngai na nĩgetha ũtũgerio gatũrũme karĩ rĩrĩ, because there is none who is worthy to be worshipped apart from you, Jesus. You are worthy of the praise of God. You are worthy of the worship because you are Jesus. Nĩ tondũ nĩwe Jesu mũhonokia witũ, nĩ tondũ nĩwe Kristo owe ũtũkũraga, owe ũtwendete na wendo wa magegania, nĩwe wiki wa gũtũgerio, nĩwe wiki wa gũtĩo, nĩ tondũ nĩ watwendire mbere, nĩ tondũ nĩ watũrũmbũirie mbere, nĩ tondũ nĩ watũthamakĩire mbere, na nĩ tondũ nĩ wathamakĩire mehia maitũ ũgĩtũthamakĩra gatũrũme karĩ rĩrĩ. Thengio Roho Mũtheru owe ũtũthomithagia na ũtũmenyithagia maũndũ mothe. We worship you, Holy Spirit of God. We honor you, Holy Spirit of God. Nĩ tondũ tũtingĩana hotona atĩa ona tũtingĩana ugona atĩa atangĩrĩ we Roho Mũtheru. Receive all the adoration, receive all the honor, nĩ tondũ we nĩwe Ngai, na nĩ tondũ nĩwe ũthamakaga ũkaiguĩka. Mũgambo waku no ta mũgambo mũnene, mũgambo waku nĩ mũceke, mũgambo waku nĩ mũnene, mũgambo waku nĩ ũiguĩkaga thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ, kũrĩa kũriku mũno nĩ ũiguĩkaga. We nĩwe mũrũthi wa Juda na nowe gatũrũme ka Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakũgoca, nĩ ndakwambararia nĩ tondũ we ũrĩ mwega, gũtũra ũthamakaga rĩu ona tene na tene. We nĩwe mwathani no gũtũra wathanĩte rĩu ona tene na tene, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Ngakũgoca Ngai mũtũra muoyo, ngagũkumia na ngakwĩrirĩria gũkũrũmĩrĩra, gũtũra ngũgocete nĩ tondũ we ũrĩ wa ma, o we ũtwĩtĩte Ngai. Kiugo gĩaku nĩ gĩthamakĩre ngoro citũ, tũgũtĩe gatũrũme, tũkwĩinamĩrĩre, tũkwĩnyihĩrie, tũkũrũmĩrĩre. Owe watũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ, owe watũhonirie, owe watũhonirie, owe watũhonokirie, owe watũihũririe na wega waku, owe watũhonirie kĩroho Ngai, owe watũihũririe na Roho waku Mũtheru. Nĩwe twatĩĩa na twagoca nĩ tondũ nĩwe Ngai. Wakwambarario ũngĩ gũtirĩ, wakũgocwo ũngĩ gũtirĩ, oro tiga we Ngai mũtũra muoyo, owe ũtũraga rĩu ona tene na tene. Amũkĩra ũgoci wothe, riri na gĩtĩo nĩ tondũ nĩwe Ngai. Nĩ ndagũthathaiya Ngai na ngũtũra ngũthathaitie oro rĩu nginya tene na tene. Imana duga usiotwetekirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke
ũkĩrutane mwaihũro ciatuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ manĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai yakwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki-ũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao amwe. Ũhonokio nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki-ũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno ona araika kuuma matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki-ũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao amwe.
thĩno kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio? Nĩ atongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩ atongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo mũndũ ecũranie, Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi nguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire, arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi nguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩerire andũ a tene merire, akĩmathaithaga na matiĩtĩkie, maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi nguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire, tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo, mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi nguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa thaithanĩire andũ a Isiraeli, kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi nguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Mũrata wa Ngai.
Alright, twakirekereria gugicokereria kihandite thaa thite tigitiro ndagika 10 getha tukorwo tugitiriha tafarira muthenya wa umuthi ni njitagwo wa ngui wa kahwai atunyitanagira thiini wa tafarira ya DNA ndiku cia guthathia Ngai rigukinyagira kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday wona cia kihanda thaa 4 kinya thaa thita cia muthenya tuthite na mbere kumuririkania atiriri oro gatano ka mbere ka oro mweri nitugiaga na mahoya maitu turi kanitha wa Theophilus Church na gatano gaka ka muthenya wa Okeri niko tugakorwo tukicamania kuri itura-ini ria Kawangware nitondu tukiri na kanitha wa Theophilus Church Kawangware 46 oro haria Sokoni stage thiini wa building ni etagwo Tumaini Plaza muthenya wa Friday igikihanda thaa 2 cia rucini tugagikorwo tukicamania kuria kigongona-ini gia Theophilus Kawangware 46 ngira tukorwo turi na ihinda ria guthathia Ngai kugoca Ngai na gutugiria Ngai amen mahoya maya makoragwo magitongorio ni Bishop John Githire marihama na Reverend Rachel Wakuria ahujia a Theophilus Church ona one magikorwo kuo nigetha tukorwo tukinyituri na ihinda riega ria kugoca guthathia orona gukumia Ngai amen Ngai arokuiga na rokuhe ugima mwega wa mwiri ukihariririe tugacamania muthenya wa gatano kwa ihinda riri ndigikiumagara itagutamburite we mwiroreri wakwa wa Theophilus TV murata wa Ngai obe uthiite na mbere na kunyitanira hamwe nani ngakiona mwende mumwe Miriam Mwangi makirituned muno asanteni sana for tuning in ni undu wa gukorwo tukiri hamwe rucini romothe Jane Kafuro gakiuga praise God to all seekers of the living God tugakiuga amen amen John Mwaniki ugakijira wetundo kire mwena wa Kasarani asanti sana Kate Wanji ugakiuga hallelujah amen to God asante sana for tuning in Sarah Paul ugakijira amina ugakijira city present which city Amani City Amani City present asante sana Sarah Paul Mary Wangari ugakijira amen ugakijira we present muno negatho Johnny Gogio na wedu gitigetwo na thutha ugakiuga amen asante sana Sanfil Gashie ugakiuga hallelujah to God Philomena Twara ugakiuga hallelujah to God tugakiuga amen asante sana John Gogio Sanfil Gashie dagetigetwo na thutha na kiugo kia Ngai gagetukotera Isaia 60 kana Isaia 60 kamuhari ka 22 a little one shall become 1,000 and a small one a strong nation I the Lord will hasten it in his time hallelujah to God amen ne todo anu anyitanire na ithu ni todo ne Ngai watanaga a small nation one shall become many asante sana Margaret Igangi rathimo ne Ngai thank you so much etagwo Monica Monique nyondo wa gushare tafarira ino ne gatho ni gucokiria gatho na uria wothe share tafarira citu munore wa Facebook na wa YouTube asante ni sana nikidira kimucokeria gatho Margaret Igangi agutwirite praise God wangui and all Theophilus online members tugakiuga amen asante sana nyina watu ire tutwakwa ugakiuga hallelujah to God tugakiuga amen Tabi Wambo ugakiuga thank you Ngai wendo waku ni munene indeed wendo wa Ngai ni munene Philomena Twara dararama mutambo-ini ni gatho Juma ine no producer wako muthenya muthe gakiuga goca imwathani inywe mumutete amen asante sana gakiona dana gicunga ri hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ũthathaiya asante Gashie ni gatho Mary Size wakijira uko ndani sana Philomena Twara gatwira hakuna wa kufananishwa na Mungu wa mbinguni indeed Johnny Goge ni gatho asante Gashiduru mutambo-ini Ruth Jeremy wakijira good morning Ngai kwira good morning too asante sana Mana City is the capital city of Jordan my dear asante sana Man City Diroy ni dakimenya it is the capital city of Jordan asante sana Karen Jerry Pastor Caro Mtaria Joska wakejera Ngai ada nimeno gakiuga amen na ni gatho ni kunyitanira hamwe nani amen ikihandite thaa 5 na dagika 54 ni thita yagetigio ro dagika 6 na hau niho nguona tugukorwo tugikirira gaturumo hau tafarira ya DNA ndiku cia guthathaiya Ngai nginya rire tugagikorwo tukionana muthenya wa rucio Ngai mwene hinya wothe atukinyaniria Ngai wa muoyo arokuiga Ngai wa muoyo ragwika maundu mega na mamagegania ugithie na mbere na kumathia Ngai ugithie na mbere na go seek God nigetha egurie kuri we egurie kuri ithu nigetha tugote
muthaathaya otoria angikenio ni ithui. Amen. Ndeho moyo amurathime muno. Ngatho kuri management ya Theophilus TV ndo gutwekanya gaka tukoro tugitafanya tafarira ino ya DNA Ndiku. Ngatho kuri producer wako muthinyo muthi etagwo Jumaina. Asante sana my camera person etagwo Pro. Ngatho nina ni mutafania wa tafarira ino ya DNA Ndiku cia guthathaya Ngai jitagwo Wangui wa Kahwae. Ngakwendithiria muthenya mwega. Korwo tugitikaniria nakio kirathimo kia Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru akiroikaria ngoro ici citu riu orona tene na tene. Amen and amen. Tafarira yuma DNA Ndiku cia guthathaya Ngai na ni Wangui wa Kahwae. God bless you and kwaheri. Bye bye. Ino ni Theophilus TV Murata.